Arĩmi a kuma matura ma kaunti cia Naikuru na Nyandarua maria makũragio mahũa ma mbeniko nĩ macemanĩtie wondi-inĩ ya Mĩnĩngai kaunti-inĩ ya Naikuru magĩcũrania makinya maria megũtacũkia mageria-inĩ ma kũriũkia ũrĩmi ũyũ. Marauga gũcererwo kwa mbegũ cia kũhanda nĩguo mũhĩnga mũnene ũhandi-inĩ wa mahũa maya kĩmera-inĩ kĩa mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo kuura kuma mweri wena. Na wĩra ũrĩa tũraruta tũrona wĩra ũcio ta ũgũcoka o ta harĩa tene, tondu mbegũ tũrareherwo tũcereirwo, ona mĩrĩhe tũtirarĩhwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩtũhunjĩtie tũkahunjĩria ciana citũ, no ciana citũ nacio nĩ itirona ũrĩmi ũcio ũgĩũka wega, tondu ta juici mĩtandao maronire kĩganda kĩu nĩ kĩahĩa. Rĩu maratũria atĩrĩrĩ, aciari aitũ moterwo tũcoke ũrĩmi-inĩ ũrĩa wanyu wa mahũa na tũtirateithĩka. Chairman wa maũndũ wa mahũa thĩinĩ wa Olkarau Consultants nĩkuo ndutaga wĩra ũcio wa mahũa gũtongoria andũ na kũmomĩrĩria, nĩ tondũ ndambĩrĩirio o gatene mĩaka ya 1970 ndwarĩ wa mahũa-inĩ na tũkona baida yamo, no rĩu tũtingĩenda kũigua twarahũrĩte rĩa kerĩ, nĩ twacoka twambĩrĩria gũkoma kana kũhara. Akorwo nĩ mũndũ nĩ tũcokete kuona arĩmi mena gũkaya kũnene mũno, nĩ magĩrĩire gũkorwo mahetwo mbegũ nĩgetha mekĩre tuta-inĩ mweri wa Januari na mweri wa ĩrĩ, nĩgetha mweri wena makorwo mbura ĩkiura makorwo mena mahũa ma kũhanda. Mbegũ icio nĩ hithe irahithwo ta bangi, tũtiramenya irahithwo tondũ hihi nĩ ciathũkire, tũtiramenya irahithwo nĩgetha mahithe kĩrĩa mareka kũu, tũtiramenya ihithĩtwo nĩ ũndũ wa kĩ, tondũ ibatiĩ gũkorwo inengeretwo arĩmi. Morotete rũhonge rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ makiuga matiraheo maitho kũigana ta ũrĩa honge cia macani, kahũa na iria iraheo nĩ thirikari, na kuga marenda thogora ũrĩa mahũa ma mbeniko maragũrwo naguo ũthũrimwo kuma ciringi 250 nginyagia 300 kwambatĩra. Nĩ tondũ wa kwenda mũno mahũa kũringana na twerirwo nĩ mokĩra na tũgĩũkĩrania tũkĩhanda, na rĩu tũrĩkĩtie kũhanda rĩ, nĩ tũrĩkĩtie kuona mũrĩhĩre wĩna thĩna nĩ ũndũ wa bei. 200 matirakinyĩra andũ gũrutithia wĩra ũcio wĩtagwo wa mahũa. Ona mũtumia ũcio wa mĩaka 70 ũheagwo ũteithio nĩ thirikari, ũcio ndũmũiganaga, no angĩhota kũrĩma mahũa make 2 nĩ ikũhota kũmũteithia. No hĩndĩ ĩrĩa bodi ĩrathurwo, arĩmi ta aya moĩ ũhoro wa mahũa matithuragwo. Hihi maũndũ ma arĩmi makĩarĩrĩrio rĩ, magaga gũkorwo na mwarĩrĩria wao thĩinĩ wa bodi ĩyo nĩkĩ? Tũgakĩũria thirikari ĩrore maũndũ macio na njĩra ĩgwete. Hau kabere, arĩmi a mbeniko kuma Naivasha ya irathĩro nĩ marakoretwo magĩteta na kuga marenda ũrũgamĩrĩri umĩte kũrĩ arĩmi bodi-inĩ ya mahũa maya mwena wa Naikuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.